Ona thikũ 21 iria kambuni cia ũthondeki wa njobi irabetwo nĩ thirikari nĩguo kũthũrimwo werũ itathirĩte, Minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki nĩagĩte na gĩikaro na athondeki a njobi akiuga thirikari ĩkũthiĩ na mbere kũrũmia mũcibi nginya onjoria ya makinyanĩrie mendekithia ma thirikari. They are in total support of the vetting process because they believe that there could be players within the industry who are undermining the good work that a few who are in that business could be doing. Kindiki augĩte thũgũrĩ ya njobi cia thogora wa thĩ to rũciũ rwa akenya rũraiga ũgwati-inĩ amu nĩ nginya ũgitĩri wa bũrũri. We don't want to have young people who are zombies, who are hooked into hard drugs and toxic brews. And therefore anybody participating in the entire supply chain of narcotics as a date with us. Athondeki a njobi ici makiuria thirikari ĩmabe mĩeri 6 nĩguo makinyanĩrie mendekithia marĩa makathĩkĩtwo. Minista Kindiki akinyĩrĩirie atĩ watho ũyũ no mũbaka ũrũmĩrĩrwo kwa ihinda rĩa thikũ 15 ciũkĩte. We are very aware that these decisions and these measures must be implemented and enforced. All the relevant agencies have been directed to make sure that this operation and the measures are in place. Kiama kia ene irabu bũrũri-inĩ kũbĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ Simon Njoroge kiugĩte ona gũtuĩka nĩ kĩthiĩte hathara ya mamirioni ma mbeca nĩ kĩranyita mbaru rĩendekithia rĩa thirikari rĩa iganda cia ũthondeki wa njobi kũthũrimwo werũ. Kĩrĩa tũmatũnyite ũhoro ũyũ mbaru nĩ gũkorwo vetting ĩyo yanjia gwĩkwo yerwo ĩna thikũ 15 nĩgetha tũheo nĩ ũrĩa ndagia njohi nĩ kũnina no ingĩ nĩ tũrauga ona mathetwo list ya kĩrĩa marathondeka nĩ tũtũmĩrwo nĩgetha kĩngĩkonwo kĩndũ kĩngĩ kũrĩa premises citũ mũndũ nĩ ahingĩrwo. Koguo niĩ ndĩramenya vetting ĩyo ĩngĩkwo ũrĩa kwagĩrĩire na ndĩrauga ũrĩa kwagĩrĩire maũndũ maya nĩ megũthira. Ona gũkĩrĩ ũguo Njoroge nĩ orĩtie thirikari kũgitĩra onjoria ene irabu akĩenda gũkorwo na kwaranĩria gatagatĩ-inĩ kao na gũkorwo na waragania rĩrĩa mũngũrũrio wa kũbinga irabu ũratabanio. Ithuĩ twĩ bonus na tũroria humbly na tũkahoya mũno atĩ ũmũthĩ mbara kana ũhoro kũheagwo manufacturers mũtikariganĩrwo ona iria cikũheo cirute wĩra kĩrĩa megũthondeka ithuĩ makũrehera on the ground nĩ ithuĩ retailers. Nĩ tũkwenda kũria na gĩtĩo mũno gwĩ CS Kindiki na nakada ona ithuĩ twĩtwo mũcemanio twĩ Barita nĩgetha tondũ mbara ndĩkũrwo na mĩcinga aca mbara tũkũrwo tũrĩ othe hamwe. Kwa ihinda rĩa mweri ũmwe thirikari kũgerera bonge cia wathani yugĩte nĩbingĩte cienderio cia njobi na kũrĩa kwendagĩrio ndawa cia kũrebia bũrũri-inĩ itemi-inĩ rĩa kũbukia ũbũthĩri wa njobi thumu ĩrĩa yagagĩirie bamĩrĩ nyingĩ mũtũrĩre. Thikũ 6 thutha wa thirikari kwambĩka thabarĩ ya kũbinga iganda cia ũthondeki wa njobi, Minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki augĩte thirikari ĩtikũgũagũa barĩ mbara ya kũbĩtana na njobi njĩkĩrĩre mũkana. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.